Makiria ma Ashona magana manana raia aria kihumo kiao ni mabũrũri ma Zambia na Zimbabwe ni mahetwo ivadi ciao ni thirikari na gũtuĩka a Kenya thutha wa gũikarata athami ihinda rĩa mĩaka 60 kuma rĩrĩa maithe mao mokire gũkũ bũrũri-inĩ. Minista wa wathani wa matura na mivango ya thirikari Fred Matiang'i augĩte bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩthũrima wega aria marenda gũtuĩka a Kenya na gũtigĩrĩra ati aria othe marenda gũtuĩka a Kenya ni makinyanĩria ikĩro na aria matakinyanĩria ikĩro ni macokio kwao arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra bũrũri kumana na itoi. Charles Gĩkunga wa Kariuki eno horo ũcio makĩria. Nĩ nyĩmbo cia gũkũngũiya rũrĩrĩ rwa Ashona aria kihumo kiao ni mabũrũri ma Zambia na Zimbabwe makĩheo ibandĩ cia kũmatua raia a Kenya thutha wa mĩaka 60 kuma rĩrĩa maithe mao makinyithirie magũrũ mao gũkũ bũrũri-inĩ. Tunashukuru sana venye leo tumefanyiwa na rais wetu Uhuru Kenyatta pamoja na huyu Matiang'i. Tumeshukuru kabisa. Tuko na mwaka nyingi tukiwa hapa Kenya, vitu nyingi tunakosa mpaka simu na shindo hata kuregister simu. Mũingĩ ũyũ wa Ashona ugĩte ihinda rĩrĩa matararĩ na ibandĩ matingĩrahotire gũthomithia ciana kana kũhũra biacara o yothe matekũnyitĩrĩrwo nĩ a Kenya. Tiri ndũngĩka, ndũngĩgũra raini ya thimũ, ndũngĩtũma M-Pesa, ndũngĩthiĩ thibitarĩ tondũ nĩũgwĩtie NHIF card, nĩũgwĩtio gĩbandĩ, ndũngĩthiĩ cukuru, ndũngĩingĩra form 1. Rĩu mararĩ na thĩna mũritũ mũno, ona birth certificate matiraheagwo. Minista wa ugitĩri na mibango ya thirikari Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte nĩ mathuthurĩtie rũrĩrĩ rũrũ na gũkinyanĩria itua rĩa kũmahe ũraia gũkũ akĩmoria kũnyitanĩra na a Kenya arĩa angĩ gũkũria bũrũri. We will not be a country that has got any stateless persons, because this is an absolute and strong example of demonstrating how we respect the human rights of our people. Africa is our collective home. So those brothers and sisters from across the continent who find that they can stay on this part of the continent as their home, it is our responsibility in the African spirit to welcome them, make them feel at home, and settle down with us and live among us, their brothers and sisters, as the Shona are now going to live. Kahinda-inĩ o kau Matiang'i ugĩte thirikari ndĩngĩtĩkĩra itoi iria cingĩraga bũrũri-inĩ na njĩra cia ngungo gũthumbũra mũingĩ, na nĩkĩo thirikari ĩkoretwo ĩkĩmacokia mabũrũri-inĩ mao kĩa hinya. I have deported quite a number of people recently who have attempted to get some of our documents fraudulently. And I have asked my colleagues at the Ministry of Interior that we will clean up ruthlessly all these people who have tried to get our documents in a fraudulent manner. Ashona maingĩrire bũrũri-inĩ mbere ya wĩyathi na aingĩ ao maikaraga kaunti-inĩ cia Kiambu, Nairobi na Machakos. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.